cia kwarahũra ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ na ikaria kũrĩa Uasin Gishu gũkũmithia hathara ĩrĩa ĩrehetwo nĩ njohi cia ndũgũgio. Ya ukweli kana ni maeni hebu kana ni maeni nema ni undu wa kumemenyera arokira athiete kuganira okwa araruta mwana ucio akaruta ri wira mwana ucio akahikania ri mwana ucio akagia mwana ri kaba tunine njohi gukira kuhuthagira ndawa nyingi guthondeka iyo ni hathara nene muno. Githomo gia tuhu ni giathirire tondu thirikari ino ndiri handu irekira mwana ichi handu irenda kumuruta kirie nakio. Ona hindi ya Uhuru ni arageririe tondu ni arageragia muno kurora mwana ichi mathina maria maramuhinyiriria no thirikari ino twinayo ina andu meendete na mendete mbeca. Mĩaraho mĩega nĩ thaa mũgwanja na nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa mwena wa Gĩtengera Kajiado nĩ makũmithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia igai rĩa mbeca cia gĩthomo. Maroiga ciana nyingĩ kuma bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa irĩ hatĩka-inĩ ya gũtiga gĩthomo angĩkorwo thirikari ndĩgũcenjia mwerekero ũcio. Kũringana na minista wa kĩgĩna John Mbadi aroiga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra o mũrutwo wa sekondarĩ ciringi 16,900 ithenya-inĩ rĩa ciringi 22,000. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mĩario ĩno ya minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi ĩhithũrĩtie atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo kũrĩ o mũrutwo nĩ kĩnyihĩtio makĩria nginyagia ciringi 16,900. Nĩ ndeto ĩtuthũrĩte ndereti kuma kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ na ta mũingĩ wa Kitengela Kajiado ya irathĩro nĩ ũgagaĩtio nĩ itua rĩrĩ makiuga thirikari no kũhinyĩrĩria ĩrahinyĩrĩria aciari na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha. Githomo gia tuhu ni giathirire tondu thirikari ino ndiri handu irekira mwana ichi handu irenda kumuruta kirie nakio. Maundu maria mothe thirikari yekagira mwana ichi igathengia nigetha muciari ahinyiririke maundu-ini mothe matirenda ciana ithome. Riu koguo riu thirikari ino ndiri handu irateithia muciari acoke muhuko wega. Muciari murigo ni ukumurituhira tondu riu maundu maria arihagirwo nginya igerio nginya ki riu ni urariha we mwene. Riu koguo ni ciana nyingi iteguthoma. Aciari ni tugukorwo tukihinyiririka muno. Ona hindi ya Uhuru ni arageririe tondu ni arageragia muno kurora mwana ichi mathina maria maramuhinyiriria no thirikari ino twinayo ina andu meendete na mendete mbeca. Riu ithuĩ ta aciari nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno na ciana iria cia arĩa matehotete mũno nĩ cigũkorwo ikĩremwo nĩ gũthoma. Nao atongoria a Kajiado matongoretio nĩ Daniel Kanchori makĩorota thirikari nĩ wanangi wa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũcokio mathomo-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mweke wa kwamũkĩra mathomo gũtarĩ na moritũ. Amepunguza ile budget ya capitation ya shule from 22,240 imekuja 16,900. Sasa ni kumaanisha shule lazima ibadilishe budget ama wazazi warudi kwa mfuko. Na mimi nataka kuomba serikali, tunaona watu wakitembea na mandege na pesa mingi kwa mifuko. Hiyo pesa waeke kwa elimu ndio ikuje shule, wazazi wasaidike, wanafunzi waweze kusoma. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo wa Cuka wa Kĩarie. Nakuo kũrĩa mwena wa Kiambu Gatũndũ aciari hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra kwao na mũrũgamo wa thirikari wa gũtiga kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Arĩa marĩtie na Inooro mĩaraho maroiga thirikari ĩno ya gatano nĩ icũngĩrĩire kũhotoma kwa honge cia bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Marenda atongoria thirikari matiganĩrie tabarĩra iria makoretwo magĩtabania ta gũcangithia mbeca kũrĩa matũũra-inĩ na ithenya-inĩ rĩu mbeca icio icokanĩrĩrio hamwe ikaramate rũhonge rwa gĩthomo. Maranĩirie na njĩra ya mwanya na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Ithuĩ nĩ kũmaka tũmakĩte twĩ ta
aciari thirikari nĩyo ya moko na igũrũ nake mũciari ekwĩrora naku tũgũcoka tũrore naku ndũrĩ ũngĩ ningĩ ingĩũria thirikari nĩ atĩrĩ mbeca ici empower nacio maũndũ matiganĩte ta iharo na maũndũ marĩa mangĩ tũkaigua mabilioni ma mbeca na arĩ korwo mbeca ici mwainyita mwambe mũirũrie gĩthomo-inĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũciari angĩhe mwana tiga gĩthomo ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria thirikari atĩrĩ nĩ yambe ĩrũgamie maũndũ mamwe marĩa ĩreka ĩrorie mbeca ici gĩthomo-inĩ tondũ no nyende kũria atĩrĩ ona mũtongoria ũrĩa ũratũtongoria thaa ici kuma MCA nginya ũrĩa mũnene nĩ gĩthomo kĩratũma atũtongorie ko ndarĩ na gĩthomo ndangĩrĩ handũ harĩkũ ũguo nĩ kuonania atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩna bata na kĩeha mũno tũtaciari arĩa anini kuona amwe itũ tũtirĩ na ũhoti wa gũkorwo tũgĩthomithia ciana nĩ kĩeha mũno gwĩ thirikari kuona program makorire yambĩrĩirio for 20 good years thirikari ya Kibaki na ya mũndũ gwĩtwo Uhuru matirĩ maga mbeca no rĩu ihinda rĩrĩ thaa ici nĩ hĩndĩ igoti rĩ igũrũ mũno nĩguo twerwo mbia cia cukuru itikuoneka thirikari ĩno ya Ruto nĩ ĩrekĩrĩra mũno horo empowerment na ngwĩciria gũtirĩ empowerment njega ta empower gĩthomo niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara nĩ ndĩrona kwĩna thĩna tondũ aciari makorwo mategemeire thirikari ĩmahe mbeca cingĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo na aciari makahanga mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ngĩrora wega aciari matigĩtwo werũ-inĩ ti gĩthomo ti mawĩra ti gĩa kũrĩa rĩu ngĩrora woni wakwa thirikari nĩ remetwo nĩ kũrũgamĩrĩra Wanjikũ angĩkorwo kĩo gĩthomo gike ndĩkũhota gũtũrũgamĩrĩra rĩ mũndũ ũrĩa wathurire thirikari ĩno eha Tũgĩtigana na ũhoro ũcio wĩgiĩ gĩthomo tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ akĩaria kĩwanja-inĩ gĩa Kĩmorori kũrĩa mwena wa Keno Maragwa Mũrang'a Kindiki augĩte mĩbango ĩrongoreirie kwarahũra ahũri biacara nini bũrũri mũgima aumagarĩtio nĩ atongoria a kĩrĩma arĩa manyitaga mbaru mwaho wa thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩwanja-inĩ kĩu gĩa Kĩmorori tũnyitane na mwandĩki witũ Joseph Wachira tumenye mangĩ marĩa marahanĩka mĩaraho mega Wachira So wacha tushindane mambo ya sera Muriu mambo ya stima mambo ya masoko ajira ni nani ni kiongozi gani yako na ideas bora kuliko ule mwingine Gatho Muhia wa Maina kuma mwena ũcio wa studio na niĩ ũkĩnyamũkĩra mũkwe mwe kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Keno kũrĩa ũcio ũraria nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki ũrĩa wĩ mũcemanio-inĩ wĩ gũkũ wa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ikundi mũbango ũrĩa ambunge a thirikari kana mwaho wa thirikari ũkoretwo ũgĩta empowerment na kwa ihinda rĩrĩ nĩ igongona rĩkinyĩtio toguo ndagweta nĩ mũnini wa president na oho mũmbunge wa gũkũ Maragwa nĩwe Mĩrĩ Waithĩra wa Maua ũrĩa wĩrĩga gũthamĩra mwaho-inĩ ũyũ wa thirikari ica-inĩ ikuhĩ oho kwĩna minister wa ũkinyanĩria ICT nĩwe William Kabogo mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ nĩwe Kimani wa Icũng'wa mũmbunge Betty Maina mũmbunge mũtumia gũkũ Mũrang'a gatagatĩ ka atongoria angĩ arĩa mekinyĩtie gũkũ na nĩ ũhoro ũrĩa magĩthiĩte na mbere na gũtetera makiuga nĩ njeki marahũra ikundi na ũguo makiuga matigũkorwo makĩhwererekera ũhoro-inĩ ũyũ ona thengia wa mbũkĩrĩra amu mbeca ici ikoretwo igĩcangithio na gũkĩrĩ na arĩa marakiuga kuona ciĩnja wa gatiba ti mbeca ikũrĩkanĩte gĩ gatiba hihi ciaya gũkorwo nĩ iria irakorwo ikiungumio ĩndĩ mũtongoria ũyũ kana mũnini wa president nĩ akorwo akiuga ici nĩ empowerment marakorwo kana nĩ kũhũra njeki marakorwo makĩhũra njeki ikundi thĩinĩ wa matũũra na ũguo no kuona na gũthikĩrĩria marĩa mekwario gũkũ Mũhĩa kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro nĩ ngatho mũno makĩria Joseph Wachira kuma kũu Kĩmorori mwena wa Maragwa tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa igoti inene rĩa Mombatha rĩrutĩte warandi ya gũikia ngono abitha ũrĩa wathuthuragia mũtino wa ngari ĩrĩa yagũire iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ kana Indian kũrĩ mwaka wa 2019 na ĩgĩcũngĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtumia na mwana wake arĩa makuĩtwo nĩyo mũcirithania Alex Ithuku oigĩte abitha ũcio ti Moses Mũhiũha nĩ ang'athĩtie gwĩkinyia igoti-inĩ gũcokia thitango ciĩgiĩ ũrĩa mũtino ũcio wahanĩkire. Mũhiũha arekwĩrwo kũrega kũruta mbica cia CCTV iria cionanirie ũrĩa ngari
ngari yo yagũire kuma bere igũrũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Tariki 29 mweri wa kenda mwaka wa 2019 nĩguo mũtino ũyũ wahanĩkire kũrĩa mũtumia wetagwo Mariam Kigenda ũrĩa warĩ na ũkũrũ wa mĩaka 35 marĩ hamwe na kairĩtu gake nĩko Amanda Mutheu magũire iria-inĩ rĩa Indian Ocean na ngari yao makĩhũthĩra feri ya Likoni na magĩte mĩoyo yao kũrĩa macokire kuonekana thutha wa wiki igĩrĩ mĩrĩ yao ĩthũkangĩte. Rĩu mawakiri a mwena wa thitango matongoretio nĩ Alex Ndiema manyitanĩire na mawakiri a rũhonge rwa KPA na rũhonge rwa feri rĩu marenda Corporal Moses Mahiũha akinyio igoti-inĩ nĩguo kwĩrethera ũrĩa mbica icio ciarutirwo. Laxity and lack of seriousness from this investigating officer in how he handled this case where, Your Honor, 2 lives were lost. Corporal Moses Mahiũha has been served with court summons. He's absent. No explanation given, so we issue a warrant against him. Afitha wa rũhonge rwa ũthuthuria wa DCI Likoni nĩwe Reuben Rwabi oigĩte video ĩrĩa yarutirwo igoti-inĩ ndĩarĩ nginyanĩru. He had the clip but only he returned it back to the ferry, which is not proper because there is a way, there is what we call care and custody of exhibits. Whenever you handed over an exhibit to somebody or to an entity, there must be that sequence. Mbica icio irerĩkana nĩcio ciĩna ũhoro wa ũrĩa ngari ĩyo yagũire iria-inĩ kuma feri-inĩ ya MV Harambee. Rĩu mũcirithania Alex Ithuku athanĩte Corporal Moses Mahiũha anyitwo auge kĩrĩa kĩahanĩkire thutha wake gwathwo gwĩkinyia igoti-inĩ na ndaigana gwĩkinyia. It's clear that at some point there was a lapse in handling of potentially crucial exhibits. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Tũhiũke nginyagia kũrĩa mwena wa Makandara kũrĩa igoti nene rĩathanĩte kwĩrwo 11 mahingirwo thero thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma wũici itũũra-inĩ rĩa mũkuru kwa Rubeni kũrĩa mũhuro wa gĩcigo kĩa Embakasi 11 acio marekwĩrwo kũiya indo cia mirioni 3 na ngiri 100 kuma nduka-inĩ ĩmwe ya wendia wa irio kũrĩ Kiumia Gĩthuru. Mũcirithania wa Ndia wa Nyamũ athanĩte mahingirwo nginyagia tarĩki 12 mweri ũngĩ ũroka wa kanana hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩgatuithania kana nĩ mekũrekererio na bodi. Taregeshwa kotini tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu ili niweze kupewa. Sitaki kujua ulikuwa umeshikwa wapi. Kiongozi wa mashtaka anasema mwekwe ndani kwanza tufanye pre-bail report kabla sijawapatia bond. Uko na pingamizi na hayo? Mshtakiwa 3. Sitaki kujua ulikuwa wapi. Jibu kiongozi wa mashtaka. Uko na pingamizi nikikupatia siku nyingine ili pre-bail report iletwe kotini? Niambie pingamizi yako. Pingamizi ni kwa sitaki kujua ulikuwa wapi. Sijakwambia ujitetee. Pingamizi sikuchukua sikuingia. Nĩ riboti ya mwandĩki gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Sam Njũgũna ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro shesheni hakuhĩ nawe mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa aikari mathingatĩte thirikari ĩkĩre hinya makĩria mbara ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio. Maroiga wendia na ũnyui wa njohi icio ngananie nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ ciana cia anake iria irikĩte mũtondo-inĩ wa ũrĩu. Mĩario ĩno ĩroka thutha wa minista wa ũgitĩri Murkomen Kipchumba gwĩtĩkĩra atĩ wendia na ũnyui wa njohi icio nĩ ũrurumũkĩte na njĩra nene. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ tana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ũhũthĩri wa njohi ĩno nĩ ũtwarĩire bamĩrĩ nyingĩ wahũkana oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ kũremwo kũhikania na kwĩrutĩra mawĩra, maũndũ marĩa marauga no nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩrora mũno. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩthũkĩtie ciana citũ ona ĩgathũkia arũme ona atumia kũrĩ maranyua makiugaga atĩ nĩ stress maranina. Koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, njohi ĩyo ĩhingũrĩirwo ya gũka ĩtũthũkĩrie ciana, ĩthũkia atumia, ĩthũkia athuri, niĩ nĩ nguga nĩ ĩhingwo biũ, nĩ tondũ na ndĩrĩ na ũguni, nĩ tondũ nĩ ĩratũma nginya ciana icio ciage kũruta wĩra, nĩ ĩratũma mwana ũcio atĩ rũcinĩ nĩ ũndũ wa kũmemenyera arokĩra athiĩte kuga nĩ roko araruta, mwana ũcio akaruta rĩ wĩra, mwana ũcio akahikania rĩ, mwana ũcio akagĩa mwana rĩ. Rĩu ona waziri hĩndĩ ekuga atĩ nyamũ icio ciĩkuo nyingĩ mũno wagĩrĩirwo gũcinina, tondũ nĩwe wĩna mechanism, nĩwe waziri, koguo agĩrĩirwo kũnina njohi icio. Kaba tũnine njohi gũkĩra kũhũthagĩra ndawa nyingĩ gũthondeka andũ, ĩyo nĩ hathara nene mũno. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari ya bũrũri oro hamwe na thirikari cia kaunti kũnyitanĩra harĩ kũruta
urigitani kuri andu aria mahutitio ni njohi iyo niguo mahote ringi kuerera miturire yao. Kurehabilitate watu wenye wameathirika ni jukumu la maana sana kwa serikali, kwa sababu watu wenye wako na afya ndio wanasaidia kujenga nchi. Kwa hivyo serikali lazima iweke mikakati ya kurehabilitate hao watu wenye wameumizwa na pombe mbaya, na kitu ya maana sana tuende mpaka kwa makanisa tuambie watu athari ya pombe mbaya katika jamii. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Murugi. Ja bũrũri na thirikari ya Faranja rĩu nĩyanĩrĩire atĩ nĩgũkũrana Palestine ta bũrũri kĩũmbe na wĩyathĩte. Mũtongoria wa bũrũri ũcio Emmanuel Macron arauga mwerekero ũyũ kwambĩrĩria gũkinyanĩrio mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ. Na rĩu Faranja ũgũkorwo rĩ bũrũri wa mbere harĩ mabũrũri mũgwanja marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ moĩkaine ta G7 gũtacũkia ikinya rĩu ĩndĩ Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu na Minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya America Marco Rubio nĩ makũmithĩtie itua rĩu makiuga nĩ rĩa kwaga kĩharĩro. Nake Prime Minister Keir Starmer nĩ erĩgĩrĩirwo kũgomana na Macron hamwe na Chancellor wa Jeremani ũmũthĩ rĩrĩ bunge ya Ngeretha iramwenda onake akũrane Palestine ta bũrũri kĩũmbe. Riboti ĩyo nĩwe gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa mũgwanja. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jathani Kamau. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ndi mwana biashara wa Murang'a town na no twende tugererie tauni niguo tuhote kuhura biashara tutari na thina. Muikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩthia ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakorwo gekoro mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo taũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende ona ho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro.
Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wiyende o uria utariĩ, tiga kwenda kweruhia ngothi yaku angorwo nduri mweru, no na thutha nĩ tuonete andu marenda kuira kana mageka kindu gitagwo tanning. Wi muthaka o uria wombirwo ni Ngai. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ, rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM, wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Eni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani Bwana asifiwe. Ndi mwega ndirĩ na ũru, ngahonoka ngamenyererwo ngareithio nĩ Mwathani, na ndoka tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria twĩthagathage nĩ tũkorwo tũkĩhoya, nĩ tũkorwo tũgĩthaitha Ngai na no ikie request ciaku cia mahoya kũgerera 22989 kũrĩa kwa X @Inoro kana mũturu wa mũiro kũrĩa kwa Facebook, twĩra page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored, ona to ũguo ningĩ ona kũrĩa kwa YouTube at YouTube ya Inoro FM. Karibu sana ona rame diaspora ona silent listeners, ndĩra tuhoe na twĩtĩkanĩrie hamwe. Rĩu Friday nĩ ya mũthia ya mweri wa mũgwanja, twĩkimia kĩa mũthia kĩa mweri wa mũgwanja tukiugĩre ũhoro rĩu mabataro mothe maikie tuhoe twĩtĩkanĩirie hamwe na Ngai nĩ egũtũririkana na nĩ egũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thaa mũgwanja na ndagĩka 23 na Inoro FM memerekia ũrũgamĩrĩri wothe wa Inoro FM no tũragatha Ngai nĩ mĩaka 22 yo memerekia kuma hĩndĩ ya radio ya Inoro FM yahingũrirwo mweri 21 wa mũgwanja mwaka wa 2003, na tũgakenio nĩ ngwatanĩro yaku, tũgacokia ngatho kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ, ona kũrĩ we ũtangathaga biacara yaku no konjoria na ithuĩ. Na rĩu Inoro FM mũthenya wa Sunday no mweri 27 mweri wa Julai nĩ tũkanyitanĩra na Ngong Huruma Children's Home gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega make mĩaka ĩyo 22 na kũmũria thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũhe ũgĩ wa gũikarania na kũnyitanĩra ona kwagĩrĩra mũno makĩria. Sunday no kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko na tũgatongorio nĩ Pastor James Mwangi wa nĩwe Huruma Chaplain, na no kuo tũkarengera keki ya birthday ya mĩaka 22 hamwe na ciana cia mũciĩ ũyũ kũrĩa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tũkenere wega ũyũ na tũrathimwo hamwe nawe, ndũkae gũtigwo na thutha mũthenya wa Sunday. We mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Ngong'u na matũra marĩa marigicĩirie kuma thaa 4 Inoro FM tũrĩ harĩa mũciĩ wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home kuma thaa 4 tũkũgĩra mĩaka 22. Oka tũrathimwo hamwe, tũtwarane hamwe na ningĩ tũkĩgathaga Ngai nĩ mawĩko make maingĩ na manene na makũgegania, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ hinya, Ngai nĩ ekaga maingĩ na manene, ithuĩ nĩ kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia. Inoro ceceni hakuhĩ nawe na wĩthagathage rĩu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mũtaratara wa mahoya tũkĩinaga rũrũ rwa gĩkonino. Ngai wakwa baba wakwa, Ngai wakwa baba wakwa, ingĩona igerio iritũ ndoiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda, ĩrahone ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ, ĩka Ngai wa ũhonokio o ũrĩa ũkwenda, ithĩnĩka ndĩ o nyiki itekuonana na atakwa, Ngai wakwa ĩka wakwa o ũrĩa ũkwenda, ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno, kĩiyũkia nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda, ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire, wanjiga no tuĩke Ngai o ũrĩa ũkwenda, ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe, no Ngai
ndangĩjiguithia ruo ũrĩa ũkwenda na ingĩkua mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ nĩngainaga nyĩmbo igũrũ ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa ũrĩa ũkwenda ona ngĩgĩa nduma ndũmĩrĩria ngoro-inĩ ĩka Ngai wa ũhonokio ũrĩa ũkwenda thĩnĩka ndĩ o nyiki itekuonana na takwa Ngai wakwa ĩka wakwa ũrĩa ũkwenda ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai ũrĩa ũkwenda ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire wajiga no twĩke Ngai ũrĩa ũkwenda roho yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩjiguithia ruo ũrĩa ũkwenda ona ingĩkua mwĩrĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ nĩngainaga nyĩmbo igũrũ ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa ũrĩa ũkwenda ona ngĩgĩa nduma ndũmĩrĩria ngoro-inĩ ĩka Ngai wa ũhonokio ũrĩa ũkwenda thĩnĩka ndĩ o nyiki itekuonana na takwa Ngai wakwa ĩka wakwa ũrĩa ũkwenda ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai ũrĩa ũkwenda ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire wajiga no twĩke Ngai ũrĩa ũkwenda roho yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩjiguithia ruo ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ngwenda ũrĩa ũkwenda ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Mwathani hingia ũhoro ũcio na karibu sana nĩgetha tũigue kiugo gĩa gũtũtongoria na nĩgetha ũcoke tũingĩre thĩinĩ wa mahoya mĩaraho ya ũmũthĩ na nĩ Nehemia 6 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 3 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Sanibarati na Tobia ona Geshemu ũcio Mwarabu ona arĩa angĩ a thũ citũ mahe ũhoro wa atĩ nĩ njakithĩtie rũthingo ona atĩ hatirĩ ithenya ona rĩmwe rĩtigarĩte rĩa kũndũ kũrĩa kwarĩ gũtharũku ona harĩa ona hĩndĩ ĩyo itekĩrĩte mĩrango ya ihingo-rĩ Sanibarati na Geshemu makĩndekanĩria makiuga atĩrĩ ũka tũcemanie gatũra-inĩ kamwe gatũtũra twa bũrũri ũrĩa mũgũu wa Ono no rĩrĩ macirĩire kũngera ngero na niĩ ngĩkĩmarekeria andũ makamere atĩrĩ ndĩna wĩra mũnene mũno ngũruta na tondũ ũcio ndingĩhota gũikũrũka njũke kaĩ wĩra ũngĩgĩtithia hĩndĩ ĩrĩa ndĩũtigĩte ngoka kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ kĩ rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo na nĩ ũhoro wa Nehemia nĩ ũkũririkana ũhoro wa gũcokererio kwa rũthingo rwa Jerusalem nĩ ũkũririkana kwĩ andũ mahũranaga na ũhoro ũcio na nĩ magwetwo hau akina Sanibarati na Tobaya na Geshemu na nĩ atĩ ona makĩigua na makĩmenya na magĩthugunda ũrĩa ona megwĩka Nehemia nĩgetha wĩra ũcio ndũkarĩkĩrĩre nĩ tondũ nĩ matiendaga ũhoro ũcio thiĩ na mbere no nake Nehemia nĩ atuĩte itua rĩa kwaga gũtithia nĩ atuĩte itua rĩa kwaga gũtiganĩria wĩra wa Mwathani Nehemia atuĩte gũtirĩ kĩndũ ona nĩ njũĩinaga rwĩmbo ndikagarũrũka kana ningĩnjoke na thutha tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaeonga kinya igũrũ ona Nehemia nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩ na manatitherwo atua itua hatirĩ gũcoka na thutha ndekũrora na thutha na ndegũtithia ona erwo macemanie na amenye ona nĩ mekũmũgera ngero akiuga niĩ ndingĩtigana na wĩra ũrĩa ndĩraruta atĩ nĩgetha njũke ngomane na inyuĩ
na githungu Nehemia agitua itua kiuga I will not be distracted. Gothi na mbere na wira uria ndiraruta, gothie na mbere na gwika uria ndireka, gothie na mbere itekugwa muru na mwari wa ithe witu. Na ndoka gukwira undu uria tuete gwika, wike na ngoro emwe, wike utegutithia, wike utegucoka na thutha. Okorwo ni gutungata Mwathani mutungate bio, okorwo ni biashara hura biashara bio, ruta undu wothe wihariirie, ni tondu ringi na ringi mawira ni marugamaga, maundu ni marugamaga ni tondu wa andu kwa ukorwo macuthiriirie kirikiro. Na tondu ni Mwathani ukoragwo nyitete kiambiriria na kirikiro gitu ri tumurekererie maundu maitu na tutikae kuona undu kana kiundu kana undu ungituma tucoke na thuo na tugaruruke twiriguo. Ona ndugatuike umwe aria mandikirwo agarurukio thena aria matithagia, igutiri hindi makaga rugendo-ini, ndukamacuthiririe wioke Jesu. Na manatitheru maundu-ini mari mothe, ona maundu maria marakugirio thie na mbere, ni maundu renda turegane namo miaraho ya umuthi, ni murimu, ni mathina, ni kurwo ni hinya, ona ni kwaga wira. Undu wothe wambiriirie ira Ngai akuhe roho wake agutongorie uhote guthi na mbere na gwika undu ucio na ngoro emwe, utegutithio, utekugaruruka. Ona ndukareke kiundu gikugiria mivango yaku ikinyanire muru na mwari wa ithe witu. Kinyaniria undu uria tuite itua ria kuwika, muru na mwari wa ithe witu rugama wega. Ona guoka kiundu giothe gingituma utithie ri, kiririkania Nehemia 6 muhari wa 3 ukire atiriri, na ndina wira munene muno nguruta, na tondu ucio ndingihota guikuruka njuke, ndingihota gutiganiria wira ucio, ndingihota gutithia wira-ini ucio. Kai wira ungigitithia hindi iria ndiutigite ngoka ngathikiriria tumihehu na kuhehererwo. Na andu ni mahehagirirwo ni maundu maingi, ndungihota, ndungitoria, ndungitovora, wira ucio ndukurutika, ona nduguteithika. Ni tukwiroreire, ni tukuona uria guguthie, weterera uguo, ria murio uguo. Acio no cio ngiheo wira uriku ndatoragia, ndaithiragia mbari iyo ndihotaga. Aca ona mucii waku uri mirehe wirutanirie kuhaka, micii ni irarugama, iria ingi yagwa ri tiga kuga ati ona ng'ania ngaba mucii wake ni waguirio na gutire kindu ta kiu. Ni kusonga ukisonganga, ni guthie na mbere, ni guthonga na mbere ucuthiriirie Mwathani, ni kwaga gutithia, ni kwaga kugaruruka, ni kwaga guthikiriria migambo, ni kwaga guthikiriria tumihehu kihehererwo ukirwo ndungihota. Uge ndi na Mwathani, ni ngutoria, ni ngutovora, maundu makwa ni mekwagira, undu uria ndirenda wikike ni ugwikika thiini wa ritwa ria Jesu. Uga amen. Ndenda tuhoe miaraho ya umuthi twirekererie kwi Mwathani, tuge ni mana titheru ni ngutoria, ni njui ni ngutoria, hota uria Jesu atoririe, ndagerera makinya-ini maku, ni ngutoria, ni njui ni ngutoria. Na guoka maundu na iundu, na waigua ni manatitho ni uranogerera, ni uraremererwo, ona no inire nginya mwiri waku uko niguo urakugirio thie. Mwiri wakwa ndwituika murigo wa kungiria ndithiire rugendo, ni kuamba nguamba muti-ini, ngume thutha na ni ngona muoyo. Ni undu waku we ona kwenda kuhonoka, renda tuhoe muru na mwari wa ithe witu. Ni tugugutia, ni tukugoca Ngai muno, ni tukwambararia, ona tukwire ni wega, ni kanya na mweke na mahinda maya ona gutuma tukorwo twiho. Ona riu turarikiriria mweri wa 7 kuthikite guoko gwaku Mwathani, wambanire na ithuĩ Januari, Februari, mweri wa 3, mweri wa 4, mweri wa 5, wa 6. Na riu Mwathani tondu twi mweri wa 7 na niguo rathira, Ngai amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu. Mwathani twiho, hena gitumi tuigite muoyo gwata mahinda maya Mwathani, nigetha tukugoce na tugukumia na tukwambararie. Ni uri tha, ni uri hinya, ni uhotaga, ni wikaga, waneka ni ugwika, no ugeka Mwathani, na no guthi na mbere na gwika. Ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario. Ni tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu, tuguthaithio turekere, tuguthaithio tuthambie na thakame ya gaturume, thakame yaku igia iguru ritu Mwathani. Ona witikire kugia handu miture-ini itu tuhote Mwathani gutwarana nawe, na tondu twagia ngwata
ngwatanĩro nawe mwathani Ngai nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere twaturia maru nĩ ũrĩ tũiguaga twahoya twerekereria na kũrĩ we twakwĩhoka twagwĩcũthĩrĩria nĩ ũrĩ ũkaga mwathani Ngai ĩtĩkĩra rĩu gũtũrekera mehia na mahĩtia maitũ na gũtwarana na ithuĩ tũgomanĩte hathuri atumia anake na airĩtu na ciana mwathani na tuoka rĩu mwathani Ngai nĩgetha ona mbere tũkwĩre nĩ thengio nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire ona ningĩ tũka tũkũmenyithie mabataro maitũ tondũ nĩguo wendaga mwathani mũigua tha mĩbango twĩnayo twĩna maũndũ tũreka twĩna maũndũ tũkoretwo tũgĩka na tũrenda makinyanĩre no kwĩna maũndũ maratũgiria tũthiĩ na mbere no tũgũkwĩrekereria ona tuge torĩa Nehemia oigire maũndũ maya na maya matikũgiria mwathani hote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa ndĩraratĩrĩria gwĩka Ngai mwathani roho waku arogĩa hamwe na ithuĩ nĩgetha tũtorie na tũtobore mwathani kũrũkia thayũ wa mĩciĩ ririkana athuri atumia anake na airĩtu na ciana ririkana ona arĩa singles monekane single mothers na single fathers ririkana na matarĩ ciana marathime nacio mwathani ririkana arĩa aritũ mohoke wega ririkana mena ciana ikũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ikaro tũrũmbũiya nacio mwathani Ngai rĩu ona mathukuru mathiĩte na mbere kũhingwo tamu ĩno ya kerĩ menyerera arutwo no monekanĩre ona marorete kũrĩkĩrĩria igeranio nĩgetha mahinge kiumia tũrorete twamaneana moko-inĩ maku Ngai magitĩre no monekane ona arutani aciari na areri mwathani Ngai reke mathomo maya mao makagĩa na maumĩrĩra mwathani ona maũndũ maingĩ maritũ makorete bũrũri ona ũhoro wa gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi ũkawĩonanie mwathani na nĩgetha mũtaratara ũcio thiĩ na mbere na kũgacĩra na kwagĩrĩra mwathani Ngai na nĩgetha ona arĩa matangĩhota mahote gũthoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi wa hinya na wĩ watha nĩtũkuonete mahinda-inĩ maya ma heho nene mahinda-inĩ maya rĩngĩ kũroura gũkara gũkagĩa heho no rĩo Ngai mwathani na nĩkĩo rĩu tũkwenda gũkũhoya tũteithie gũtobora na gũtoria maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai watha na Ngai mũtugi na Ngai wa magegania gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mĩĩrĩ yao ĩna ruho mwathani Ngai nĩ ndawa maranyua akĩona matiremenya akĩona me ICU akĩme wodi mwathani angĩ mwathani Ngai ona nĩ gwĩthikĩrĩria marethikĩrĩria akĩona mena itanda-inĩ makĩnjigua mahinda maya gwenda kwaria kiugo kĩa ũhonio mĩtũrĩre-inĩ yao mamũkĩre ũhonio kuma kĩgongona-inĩ kĩa kanitha wa kũrikĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mahonie mwathani Ngai marahũke na mathiĩ na mbere na moibarĩ ciao metware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga mwathani na warigitario mahe ũgĩ na ũmenyo mwathani wakũhota gũthiĩ na mbere na kũrigitana na kwĩna angĩ mahingĩrĩrio mathibitarĩ tondũ matingĩhota kũrĩha mbirũ nĩ ciamaremire monekane no mathondekere njĩra mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna mĩciĩ na kĩeha na ihoru nĩtigĩtwo nĩ andũ no kĩrĩro no maithori no ciũria nyingĩ no kũrigwo nĩ atĩa mekũrora na kũmegũthiĩ na Ngai na we mwene kũmanĩria na kũhoranĩria mateithie mwathani metĩkĩre andũ ao nĩ mahurũkĩte na to ũguo ningĩ ũmateithio na magongona-inĩ mothe mana megwĩka thutha ũyũ makũhurũkia andũ ao na mũtũrĩre wa thutha-inĩ mwathani mateithie atĩ metĩkĩre mwathani they accept macoke mwathani mũtũrĩre-inĩ ũyũ mwathani Ngai maũberegenye they adjust na ningĩ mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre they advance na nĩgetha mahote gũtũra wega waku ro maigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mahurũkĩte mahurũkie ũhoro Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ mũico wa mwĩinĩ tũbataire mbeca mwathani Ngai na tũindo ciothe njega ciumaga na kũrĩ na thahabu na betha nĩ ciaku tũteithie twĩgĩre nacio twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ kũrĩha na kũrĩhwo mathirĩ kũrĩha na mwathani Ngai kwĩgomanio na mbirũ cia mũtũrĩre ũyũ mwathani Ngai tũteithie ona mawĩra marĩa tũrutaga magĩage na umithio ona biacara iria tũrutaga igĩage na umithio na matarĩ mawĩra magĩe namo mwathani Ngai tũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko mwathani ona tũte gũtungata na indo citũ na kũrũmbũiya na matehotete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na mũtugi tũrangĩrĩra tũgitĩre mogwati-inĩ maingĩ tũtingĩthiĩ tũrĩ iki tũmenyerere mwathani tũgitĩre mwathani Ngai tweheranie na mogwati tweheranie na mĩtino mwathani twaria thakame ya gatũrũme gwata mĩhaka-inĩ ya bũrũri twaregana na mbũkĩrĩra njũragano mbara ngũĩ bunjo na iria irathi na kũrĩa Kariũbangi maketĩra kũrĩa kũngĩ mwathani Ngai ũkawĩonanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagwĩtia ũrũmwe twagwĩtia wendo twagwĩtia kũmenyerwo na kũrangĩrwo nĩwe Ngai rĩu Ngai mwega na Ngai mũtugi etĩkĩra kũrora na ritho rĩa tha arĩa matarĩ mawĩra magĩe namo arĩa menamo marute tarĩ wĩra waku mararuta mwathani Ngai ona ningĩ ũtũteithagie gũtoria na gũtobora mwathani ririkana ona arĩa menjera na rũmande o marũmbũiya no monekanĩre mwathani Ngai na kĩhoto na ũmacionekane gwata arĩa mena macira kwĩna andũ matahĩtwo nĩ mĩago na ikeno maũndũ na iũndũ makohwo makarigicwo magatũra mwathani macoketio na thutha nĩ hahũ kũmaka gũthitũka mwathani Ngai
angĩ mwathani ona nĩ maũndũ mangĩ maririo ciugo ikiario njũru mĩtũrĩre-inĩ yao magĩcigua na magĩciĩkĩrĩra na makĩona matigatoria. Rĩu tũrenda kwanĩra kuohorwo kwao kũgerera thakame ya Jesu, kũgerera rĩĩtwa rĩa Jesu twaria kuohorwo kwao yothe matorie na matovore na makũrwo maũndũ-inĩ na iũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ririkana kanitha waku ũrĩa wagũire na thakame ya Gatũrũme, rũgamia na ũhande wega Mwathani Ngai. Gwata ningĩ ona ndungata ciaku ũririkane no ciĩke maũndũ mega igĩtungata arĩa matahonokete mahonokete matũrie kĩhonoko. Thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Nĩtwaririkana ona bũrũri witũ ũririkane na ũiguĩre tha ũtongoria waguo Mwathani Ngai, ũririkane na ũiguĩre tha kuma President Ndagĩtarĩ William Ruto, Mũnyinyi wa Kithure Kindiki, Mwathani Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, Governors na nyinyi ao Senators, Women Rep, Bunge, MCAs, atongoria ikĩro ciothe nginya mwena wa thirikari hamwe na wa mũng'ethanĩro. Mwathani nĩtũrenda kĩambĩrĩria kĩerũ bũrũri ũyũ, nĩtũragũthaitha ũtũiguĩre tha na ũtũririkane. Nĩtũragũthaitha ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Nĩtũragũthaitha Mwathani Ngai, thakame nĩ ĩnyitĩku bũrũri ũyũ, andũ angĩ nĩmanyitĩtwo mĩgwate, angĩ Mwathani Ngai mena macira maigĩrĩirwo Mwathani ma maũndũ matekire, Mwathani angĩ nĩ gũtũra na hau na kĩmako Mwathani Ngai, angĩ ona nĩ kũrigwo nĩ atĩa Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri wa Kenya. Ũka Mwathani Ngai, nĩtũgweteire nĩtũkwĩrĩgĩrĩire Mwathani, ũka na nĩgetha maũndũ magĩre ona thutha ũyũ Ngai. Nĩtũkũrikana matũra mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, maririkane monekanĩre mahotanĩre, ũmarũmbũiyo manyamarũre no mahatũre Mwathani Ngai, no mateithie Mwathani Ngai marĩ mabũrũri-inĩ macio matikanariganĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtũgiririkana mbirarũ, birithi na arangĩri. Ririkana andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ na makanyaga na thĩ yothe Mwathani Ngai. Ririkana Mwathani Ngai ona angĩ maraheerwo tũmĩgambo Mwathani Ngai atĩ matikũhota no we nĩ ũhotaga mahotithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkwenda Mwathani gũkwĩhoka, andũ aku nĩmekumagara mathiĩ kũraya na gũkuhĩ, makĩgera maaĩ-inĩ, makĩgera rĩera-inĩ, makĩgera thĩ nyũmũ, magĩkuo magĩtwarwo Mwathani ndaria tha cia rũgendo kũrĩa guothe tũgũthiĩ tũmenyerere Mwathani Ngai na magũrũ maitũ makinyage kũrĩa kwega na kũrĩa kwagĩrĩire. Twaria thakame ya Gatũrũme, twaregana na mĩtino, twaregana na ikuũ ng'endo-inĩ ciitũ Mwathani, amatũithĩge indo iria ciothe itũkuaga mamenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũka Mwathani Ngai na nĩgetha wĩonanie, ũka Mwathani na nĩgetha ũtũrũmbũiye, ũka Mwathani rĩu na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ na ũtũteithie gũgũtũũrĩra na gũkwĩhoka. Mbara nĩ nene, maũndũ nĩ maingĩ, no twĩ nawe nĩtũgũtooria Mwathani Ngai. Ngau gatagatĩ-inĩ ka macio mothe ririkana kanitha waku ũrĩa Mwathani Ngai wa kwĩhokwo na wagũria na thakame ya Gatũrũme, ũririkane wothe na kanitha wa kũndũ guothe na andũ aku othe o maririkane, ona angĩ mena maũndũ na iũndũ na nĩ mararigwo nĩ atĩa. Mwathani Ngai we ũthuthuragia ngoro citũ na meciria maitũ, ũka rĩu na nĩgetha wĩonanie. Nĩ wega Ngai wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi, nĩ wega nĩ othe me mĩtambo-inĩ kuma arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini ona ciana cia ngenge. Ngai mwega nĩ thengio nĩ tondũ wa kambuni na Royal Media mĩririkanio mĩke maũndũ mega kuma Chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Macharia na family ao tũrawe Ngai na Mwathani na mũmatũũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shira Waru, directors othe matogotio na program Fred Afune, arũgamĩrĩri othe na anene othe moko-inĩ maku nĩho ndamaiga. Tuona ũtuĩra Royal Media maririkane othe. Thengio nĩ inoro Mwathani Ngai, thengio Mwathani Ngai nĩ amatũthikagĩrĩria. Mwathani monekanĩre no marũmbũiye no gomanage na mabataro mao Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amonjete gĩa gũkũ matheremie Mwathani Ngai na wongerere angĩ aingĩ. Mĩaka 22 nĩtũkuonete na ĩngĩ mĩingĩ ũkuongerera inoro Mwathani no mĩtũũrie Mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Kwĩtĩkĩrĩka nĩguo twahoya, ona ningĩ kĩrathimo gĩaku amũkĩra ngatho kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro citũ. Amemereke Inoro FM maririkane o mũndũ rita rĩake na maũndũ make na bamĩrĩ yake no matũũrie. Weka macio mothe niĩ ona nĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Thengio Ngai, rĩu nĩ tondũ wa macio mothe twahoya. Kwĩna angĩ matũmĩte mabataro mao kũgerera SMS ya 22989, angĩ kũrĩa kwa X @Inoro K kana @Mũturi wa Mũirũ, angĩ me kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored, angĩ ona nĩ silent listen. Na mabataro macio mothe twamarehe na kũrĩ we, tũkĩnyitithania nawe, tũkĩrĩkia mweri wa 7, tũkĩingĩra wenana, ona tũgĩtũũra Mwathani twĩ moko-inĩ maku. Tũigue, tũhingĩrie, tuonekane, tũhotane, tũrũmbũiye, tũnyamarũre, tũkenie Mwathani Ngai, tũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, tũma tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ĩtĩkia nĩ wahingĩrio nĩ Mwathani mabataro marĩa uma namo. Na ũkorwo wĩ hau na ndũina na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, nĩ ũkwenda kũhonoka na kumbũra Jesu nĩ Mwathani.
rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngwenda twetĩkanĩrie ũndũ ũyũ ũmwe, umbũre Jesũ nĩ Mwathani. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Honokia nĩ ndagũthaitha, kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani. In Jesus name, amen, amen. Thengio Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ gũtũiguĩra tha, nĩ gũtuonekanĩra, ona nĩ gũtũmenyerera maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tuoka kũhera na kumbũra, tũiguĩre tha, no tũhonokie, no tũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro. Thengio Mwathani tondũ wĩ hinya na nĩ ũhotaga. Thengio nĩ awahonokia matũrie kĩonoko-inĩ matahonokete mahonoke, na ithuothe Mwathani Ngai tũrĩ aku. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, we uma na ibataro, ĩtĩkia nĩ wahingĩrio, we wahonoka, nĩ wega umbũrage Jesũ nĩ Mwathani, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio na ma, wĩtheme itindo cia arĩa atendi, ũthiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ Mwathani. Tũrathimwo ithuothe na Ngai atuĩke maũndũ mega, o tũkĩinaga nĩ mana ti itherũ, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, tũgĩtongorio nĩ Lucy Mwangi, worship version ya rwĩmbo rũrũ rwa Lucy Mwangi. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo. Thire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika ũke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe ngwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhinga kũrĩa no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
maundu maria wikaga ni manene ndungitarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gĩthambe ciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gĩthambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko ndareirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ciothe ciothe nĩ woraga Oh yes, Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ma kũgegania, nĩ manene na nĩ ma mwanya, nĩ manatitherũ na Ngai aroigua mahoya maku na makwa na tũcokerie. Njoke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Wigo, haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, njĩra njega thũrime na njehokeku yo kuinaina matereva mena ũigĩrĩrĩki na customers maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Oh yes, na nĩ thengio harĩa hothe ũrĩ mwathani arokũrathima na rogwĩka maũndũ mega. Cũcũ wa Gĩathĩ ũgeithĩke mũno nĩ ndakuona. Rĩcho wa Kĩmotho, asanti sana. Ona John Kehiti, Mwarimũ Ngotho, no kĩhone na ihenya wa njĩra wĩ kũrĩa Rauswa Hospital Kikuyu. Gire na mũtino no hone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Susan Mobi, Dan wa Wandu, Samima thengio mũno rĩa wa Kĩrũrĩ, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona hena family ya Margaret Wanjiru Waititu wa kũrĩa Bibilioni Limuru. Na pole sana Mr. Waititu wa Rockfields Senior School na family yanyu nĩ gũtigwo nĩ your mom. Na nĩ mũragĩcemania mũciĩ gũkũ Nairobi kũharĩria mathiko ma your mom ũrĩa mũgathika Tuesday next week mweri 29 kũrĩa Rockfields Senior School grounds na kũu mũciĩ no kuo akĩhurũkio na Ngai akĩmũhe thayũ. Ona itha waku nĩ akũnjĩte ndĩmwĩre pore na itha wa mathungwĩre pore bwana Waititu and family maida maya maritũ makĩana maithori na family ya mũtumia etagwo Ngonyoro wa kũrĩa kwa 600. Poreni tena sana. Rĩu tũraingĩra wikendi ya mũthia ya mweri wa mũgwanja na rĩu nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu tũthiĩ ũguo next week thikũ inya igĩthira tũingĩre mweri wenana. Arutwo mũkĩambia kũinũka tondũ thukuru nĩ ciambĩtie kũhingwo, tũkamwĩcĩra all the best hĩndĩ ĩno ya holiday na Ngai amuonekanĩre na mũhotanĩre na tũhotanĩre na twĩke maũndũ mega
ona ningi atukinyerie wega wake. Ari na rithe witu inywe mwendetwo ni Ngai, riu tukagomana muthenya wa Sunday rucini, na riu thayo wa Ngai utangimenyeka uria utari uikaranie nawe, utwane nawe, no thie nawe, na uikarage nawe, uturanie nawe, no thie nawe. Wikendi ino ya muthia ya Julai na muturire-ini waku, nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru gĩikaranie nawe na gĩtũre nawe riu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tucemanie Sunday rũcinĩ thaa 11 kanitha-inĩ Mũhothires, Gĩathĩres, Gĩcunjĩres, Mehiares, Mategares na Irathimobu. Mwathani akũmenyerere na arogũtũngia mũnyaka wa Jerusalem. Na ũhoro wa nakinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja, nĩ atĩ Jathani wa Kamau, Jathan Kamau ni aroka nigetha tuthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ. Njigua agĩtwo nĩ ribari guka Jathani, nake guka ribari arĩ gũkũ. Karibu sana. Rĩu mwana telefoni maguka. Nĩ maguka, no guka mwe nĩekĩra wakũbia kũhitha mbuĩ. Ai, guka Jathani no mwana ũrĩa. Nĩwe mwana ũrĩa rĩu ũkĩmwĩkĩre andũ mamuone thĩ yothe kirĩte ki. Andũ mwĩrorere muthi live. Muthi live mwĩrorere guka Jathani. Muone guka Jathani akĩmuthomera mohoro. Eni. Eni. Karibu sana. Karibu. Nĩ karibu kana nĩ bati gũkwĩra. Nĩ gĩthweri gĩkũhĩngĩcaga ũguo we. Woka kũnjĩra karibu kena nĩ bati gũkwĩra karibu we nawe. Gĩthweri nĩ kĩritũ. Wanyitire kĩ? Gĩthweri by the way. Gĩthweri? Ndingĩririkana mũno mũndũ aririkanaga kĩrĩa agũire. Sisi wanakahonera. Tutoka nene twakaribisha wageni. Eni. Kabisa. Rĩu rĩ tutikire na kaũru. Na nĩ na ũru. Nĩge tũkenda ithuĩ twĩ handũ na mũndũ etagwo Tony wa Kĩnanda. Tony wa Kĩnanda nĩ akũnjũragia kũrĩ ũrĩ. Nĩ akinyire agĩkinya akenda akĩmwĩra ororo angĩ gũkũ ũguo ndangĩaga andũ mangĩmuonia gacĩra. Mangĩmenyana. Na tũgũkorwo nake nĩgetha tũringithirie rwĩmbo mũthenya Friday. Friday nĩ kwa maũndũ maingĩ. Nĩ rwĩmbo tu. Tiguo. Na akĩona nĩ ndutirwo kũrĩa gwa TV nĩwe wekĩrwo rĩu Wanjirũ arenda thi Wanjirũ agoco. Nĩ ndĩrarĩa rĩu. Nĩweka nĩ kũmũrĩha. Nĩwe kũrĩa thikũ cigana. Akĩũria kũrĩa thikũ cigana. We mũtinde wega na mũgĩe na wikendi njega. Gĩcũrĩ Mirika Njambi. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare
FM. Inoro Miaraho. Sheshe. Ukiri mwega muthikiri wa Inoro FM nicihandite thainyanya na mane matemo ma mohoro nie njitagwo Jathan Kamau. Munini wa President Professor Kithure Kindiki niatateire mubango wa thirikari kuhura njaki ikundi cia muingi matũra-inĩ. Akĩaria mwena wa Kimomori mwena wa Murang'a, Kindiki augĩte mibango yo irongoreirie kwarahũra ahũri biacara nini bũrũri-inĩ mũgima. Kindiki mũgarĩtio ni atongoria kĩrĩma arĩa manyitaga mbaru mwaho wa thirikari ya Kenya Kwanza. Unahitaji msaada, unahitaji viongozi wenu kuwasaidia ndio mpanue biashara zenu. Ule ako na stoko ya 2,000 afikishe 4,000. Ule ako na stoko ya 5,000 afikishe 10,000. Kwa hivyo ile empowerment program ni nzuri ama si nzuri? Iendelee, isiendelee? Tuendelee na empowerment. Tuendelee na empowerment. Wacha nione wale wanaunga mkono empowerment jameni. Unajua mwenye amelala ameshiba, hajui mambo ya mwenye amelala njaa. Nengo kana tegu. Ubado itu. Si ni kweli jameni? Kwa hivyo hii empowerment ni ya kusaidia vikundi ambavyo viko huku mashinani. Oho ni oritie aikari gĩkũyũ-inĩ marũgame na thirikari na makahe mũgathe William Ruto mweke wa gũtongoria itĩna rĩa kerĩ. So nikiona rais nimwambie ni tuta. Nikiona rais nimwambie Murang'a imesema tuta. Ni tuta msituta. Ya ukweli. Kana ni maeni. Leo kana ni maeni. Dema. Wacha nione wanasema tuta, mimi nafika hapa kwa jamii. Asanteni sana. Wacha Onake minista wa hinyere ũhũthĩkaga Opiyo Wandayi akĩaria mwena wa Bombasi kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩateteire na njĩra nene tabarĩra cia harambĩ cia gũteithia ikundi iria ikoretwo igĩtabanio nĩ atongoria nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Augĩte megũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ na kũhingia ciĩranĩro iria mũgathe William Ruto erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Mĩreno yũkĩte rĩrĩ mũingĩ hamwe na atongoria mathiĩte na mbere kwagithia kĩene tabarĩra icio rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩwonjoria na kũhũka kwa honge cia ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na gĩthomo. Sisi tumeamua ya kwamba kwa vile Mheshimiwa Rais Ruto alitoa ahadi ya maendeleo wakati alikuwa anaomba kura kutoka kwenu, na wakati huu ametupatia amri sisi kama watu wake ili turudi hapa mashinani tuwatendee kazi, tumsaidie kutimiza ahadi zake. Ndiposa wakati wa uchaguzi ukifika, wakati wa uchaguzi ujao ukifika, tuitende kwenu na spoka tuseme ya kwamba Mheshimiwa Ruto aliahidi hii na tumetenda hii, sio? Atwarithia othe a nduthi muthemba wa bodaboda kuma kaunti ya Nakuru nimekwandĩkithio na maheo na bakĩũmbe cia aruti wa wĩra itemi-inĩ rĩa kũgeria kũhũrana na itoi na ekinaĩ rũhonge-inĩ rũu. Gĩkundi kĩa Nakuru Bodaboda Initiative matanyĩte kũmunya na kweheria ekinaĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũhithania na rũhonge rũu. Mũbango ũcio ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte wenana mararongoria kwandĩkithia atwarithia a nduthi 55,000. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ kuma Naivasha kaunti ya Nakuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Ikinya rĩa kwandĩkithia atwarithia a nduthi thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mĩario ya gũkuruhania andũ a nduthi na mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ kaunti-inĩ itiganĩte, kũrĩa atwarithia a nduthi makoretwo makĩorotwo na kwĩrĩkana atĩ nĩo marakua arũrũngani magĩthiĩ gũthũkia biacara ciene. Mwaria wa atwarithia a nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nakuru Stephen Mwendwa akiuga wandĩkithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũmakũrana na makĩria hĩndĩ ta ĩyo ya mĩrũrũngano. Katika Nakuru County tunaenda kufanya registration ya bodaboda zote, sababu katika kila boma kuna pikipiki na walifu wanatumia hizi pikipiki kuzingizia kwamba wanafanya biashara ya bodaboda ya PSV, na wengi hawafanyi hiyo, wengi ni walifu wanajificha, wanasema hao ni private. So tunataka kufanya registration, tutaleta operation number ambayo itakuwa na QR code. Ukiscan utapata details za huyo mtu wa bodaboda. Ikinya rĩa mbere harĩ atwarithia ya nduthi mwena wa Naivasha kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ wa wandĩkithia mambĩrĩirie na gũthura arũgamĩrĩri ao arĩa makindĩrĩte atĩ no nginyagia magĩe na mũbango wa kũng'ethanĩra na mbica njũru ĩrĩa ĩratũngia
andũ aya nduthi makiria hindi ya mirurungano. Nĩ njikarĩte sector-inĩ ya nduthi ihinda na nduthi ciothe cia Naivasha niĩ nĩ ndĩciũĩ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa tũgwĩkĩrĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ ngwamba rĩu gwĩkĩra mũkakati nĩ ngũ-register nduthi icio ciothe na hakikice nduthi yothe ĩrĩa ingĩraga stage, nduthi yothe ĩkĩenda gũkua no nginyagia yambe ĩingĩre stage ĩmenyeke nĩ stage ĩrĩkũ ĩrakuĩra nĩgetha makaiguithania na andũ acio, na nĩ ngũthondeka sacco ĩrĩa tũgũthondeka rĩ nĩ ngũruta sticker na mwemba wothe wa taũni ĩno ya Naivasha rĩ nĩ ũkorwo na sticker. Ũguo ũkorwo na nduthi ĩtarĩ sticker ĩyo rĩ ũkamenya nduthi ĩyo ti ya Naivasha. Twĩ tayari mũno kũrutithania wĩra na thirikari. Wa mbere kuhakikisha atĩ security ĩkuo, tukoretwo tukiona maũndũ ma maandamano marĩa makoretwo kuo na biashara nyingĩ cigathũka na andũ aingĩ mationaga boda boda tarĩ biashara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ ona supermarket cirathũkio na biashara iria ingĩ, ona mũndũ wa nduthi no omĩraga, ithuĩ tũthũkũmaga hand to mouth. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũmwe ũrathũka tũkaga kũruta wĩra, ona gwitũ nĩ kũraragĩrwo. Nĩ twakenera gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ ũrĩa wathurwo etĩkĩre kũruta wĩra na andũ a nduthi na agakũruta mĩaka ĩrĩ twamũhe no kũmwere tũkũmweheria tũrehe ũngĩ. Kwa hivyo rĩu we arũmĩrĩre andũ a nduthi ũrĩa mareka na athikĩrĩrie ũrĩa andũ a nduthi maramwĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Amũkĩra matemo mangĩ ma mohoro cikĩhanda thaa 9 tũthiĩ na mbere rĩu na thabarĩ ya kũrĩa refarii nĩ akinyĩte